Zoo Kericho no mauma mbere kubunga kũhĩtũkĩra mũthaki Sambiri Sindani Zizu ndagĩka-inĩ ya 23 kũhĩtũkĩra mũbira wa kona. No ndagĩka 5 thutha ũcio kĩo gĩa Kariobangi Sharks gĩkĩoneka kũhĩtũkĩra bao ya Duke Ambuya thutha wa kũthaka mũthako ũĩkaine ta tiki taka na mũthaki Eric Kapaito. Gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ Zoo Kericho macoka marũrĩte taigi na gũbunga bao ya ũhotani ndagĩka-inĩ ya 58 kũhĩtũkĩra Mike Mandoya. Kochi wa Zoo Kericho Sam Okoth nĩ agathĩirie athaki ake nĩ mũthako mwega akĩranĩra maumĩrĩra mega ngucanio iria iroka. At least tupate space. Imekuwa ni muhimu sana, tumepush kiasi, kwa hivyo inatupea chance bado ya kufikiria kucheza next season. Kumanagia na ngucanio ĩno Kariobangi Sharks manyitĩrĩire namba 8 mũrũgamo-inĩ wa ligi ya KPL gũkũ ũhotani wa Zoo Kericho ũkĩmambatĩria nginyagia namba 13. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kamau wa Mũciri.